Ugakoraga ati ndarahota gutorereti ciana iriku icio ciana icio riu urari uhoro wa ciana ciumire na kuria gicagi ni mokire na guku mwana ucio ringi mwithambire wake no ngeno wawona ni wakirai ugacoka igua mwamuhingurira ca ndu ringi ndakiraigua ca weo either igima ku wamuria kwa ni adventure we oratara mbiro ya mae na thitima icio oratara ndarahota kuhuthira facilities iria iri mucio ucio wega tondu ndacimenyerete na ni anyuaga iria tondu ng'uku ni magikamaga iria ringi kuria gicagi ni makamaga guku urakira rucini by the way oyo nawe o maruge irio ra murugaga cai akambia kunegena ukiuga uria marietei sausage wa muhe sausage igiri mwana ucio nicio wa muhe wacoka amwikira tunyamura wikagirira ciana ciaku ate kadathi kada kanini karugagwo nyumba kaigana o wakona niko wamwiki ati riu ati marieta kiria ta ciana ciaku akirikia akaumia mio tondu gicagi aria andu maigirira ngwaci ithatu na agacoka agekirwo ngima ya nyeni breakfast tonake no aria batia murigo wake wathara safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi ningetwo Man Simon ni na ningetwo Kata tukihomoka baruganagĩria hau arĩa matwĩraga magatwĩra marora ni marona tutirahotana ri macoka magatuona thutha wa mweri tugituanike matua mange moru tu ya mwe I don't advise two people who are in love. No, you can't and ona arĩa mena last marieri mukoroko wa wendo ndukanagerie kuma advice reke matwarane okuria magaitanirira no akigwa ni nyina atwana twakwa na ndarigana ngira rimwe ngakumisi ona he mundu ngwainite wetagwo Kamando wake inite akaiga ati inegene riaku ndirari misi koguo hagakorwo hena undu umwe utari mwega no mundu ucio nereka atia ni aramisi mundu ucio na can I tell you something gwire atiriri guti undu ukoragwo wi muru tarira mungituika atiri ngona mutirakiguithania na mundu waku mugacoka ringi mugakorwo mwi andu-ini mwi muingi-ini public na deep down ni muwi wega atiriri inyuere mutire hamwe no riu mwiki mwi muingi-ini either igongona rietirwo koguo no nginya mungigathie tondu mundu ucio riu ningi umwitite mutingithie mutari hamwe no kone igongona rikwanyu undu uria utumaga andu matuike ati ni meka atia ni mathie hamwe na ni macemania na andu angi maundu macio ni matumaga ringi na ringi ngari nene mokire na mukirete mutekwaraniria mukire na motoka ya imwe tondu ona mwina igiriri riu ningi gutuika ati ni mwoka mundu na ngari yake ri wakima mwagithike na kufumuri is going to raise questions tambrenda koitha waiti wagorige mwe barabara-ini ni muthia mukiragia guthondeka maundu mwe barabara-ini riu okorwo ni tawe kana tanie ri ni ukigwenda ngira mundu ucio atiriri nawe twathie kuria ndukagerie ningi kurehe undu icio cia kiria na kana mamudi macio wi namo umenye ndugathie kurehe mamudi macio koguo we twathie we ndukinjige haha ngicoke kondorere ni kwenda utakwenda gwithi nani ni gukwanaga na gukwanaga ta muthuri na ni nie kiongo kia mucii riu koguo na kanua kau karari uguo ti kanua kega gakuga ati uigu no ukiji hagiko akiambia kuhe thireti cia kuria turagithie no kuige for life ora ndukireketie nake muno nawe niwe waranyitirwo na mahĩtia aja no kuige for life hau mwaba kwana na tene ona kone we onake ni ukuigwa gikwira ai kwana ruto ndirona uri na mamudi maria mairari ndugagithiko kematwara kou andu-ini kaba magucokerere twarikia to ni ngui we magucokerere twarikia na no we ni uthia ugakora kundu kou the kind of event ringi tuge for example ni uhiki wa your friend koguo ni mwathi uhiki-ini ucio andu acio warora gikeno kiria mena kio no ni kweaga kindu gitagwo ma throwback manyu inyueri na hindi riu ona mutirana ni murona muthuri ucio na mutumia uria makenire ni murona arugamiriri uria makenire ni urona andu aria angi uria mena gikeno na inyui waririkana
kana nginya simairo yaku nĩ fake. very fake Very fake. mciraga kauga ati mũndũ rũgame na mũndũ wake maine Exactly. Ĩĩ. Na nĩ mũkũrũgama. Ĩĩ. Mũgwĩka atĩa? nĩ mũkũrũgama na mũine Mtasimama. Ĩĩ. Tondũ rĩu rĩ, it is for show for. shizo Yes. Ĩĩ. You have to show that you are together, mko pamoja na mũtingĩthiĩ rĩu ningĩ ũkĩonania kĩ. ati ma differences chanyu kũrĩ andũ Kwa mwarĩkia na nĩ ũthiaga mũgakora rĩngĩ ona kuma na evening. Ĩĩ. Na evening ĩyo no mũgũthiĩ. yes No akĩigua andũ kũrĩa man Simon. Ĩĩ. Na mũtumia wake nĩ moke, they are the next. yes No anyita. Ĩĩ. Mũgekĩrĩrwo ehe rwĩmbo. Ĩĩ. Na ndũngĩtie ta rũrũ rwa Samido. asa tũgĩtie toxic love tondũ mũroranĩtie toxic love Ũgwĩtie rũrĩa rwĩtagwo wendo wĩ cama. yes Lakini ũyũ nĩ ta ũngoma. Ĩĩ. Rĩu ũgwĩtia. akarici Wakarici. ndũngĩtio rĩu Ũgĩka atĩa? mũrangĩoranĩtie mũtumia ũngĩ nake Karũoretie na nĩ DJ waiga mwĩke. Wekaire komedi Karishe. Wendo wĩ cama DJ my DJ. twende Nipatie hiyo. Ĩĩ. Tondũ rĩu marakĩenda mwĩke atĩa? mũine Mwĩgarĩke. Ĩĩ. Nĩ tondũ biti cia rĩu nĩ cia kwĩgarĩka. yes No harĩa mũrĩrĩkĩria rũgano rũu. Harĩa mũrĩrĩkĩria. yes Ũkahihinya nyamũ ĩtagwo reset mode. Yes. ũgacoka rĩu harĩa mũrarĩ Rĩu ũgacoka harĩa mũrarĩ. Rĩu ona mũkiuma. yes Nĩ ta igana rĩa mbũgũ. Mũtiraranĩria. aca Mwarĩkia gũtonya ngari mwahũrithania ngari mĩrango. nĩ ũguo Nĩ hururu. Nginya mũciĩ. yes Ũrĩa ũgwĩthamba ethambĩra ũkauga ndegwĩthamba eke atĩa? akome Mũgagĩkoma. Mũgagĩũkĩra. Mũgaikara ũguo mĩeri ĩngĩ ĩrĩ. mũtekwaranĩria Mũticukaga. inyuerĩ gũtirĩ mũndũ ũgũagũaga Aca mũticukaga. Na magongona no mũrĩthiaga. yes Nĩho ũcokaga kũigua atumia makenwo kaigua atĩrĩrĩ. By the way mũthenya ũrĩa twarĩ kũna niĩ ndacokire kũmaka kũigua atĩ ng'ania na ng'ania matiaranagĩria. mahĩtanĩte aya na ndũngĩtua Na na ndũngĩtua. nĩguo mainire kĩrĩ ona mũhikania ahingũra dance floor kĩrĩ o macokire gwĩtwo marĩa Niĩ ndĩrerirwo nĩ mũkandeto icio iramake na andũ nĩ kirĩci. Nĩ wona acting ĩyo ndĩkĩrĩ igũrũ mũno akĩrĩ ta Ngarũiya. Acting. ndũngĩmatua me hamwe monanagia me hamwe mũno We niĩ ndamakire. Niĩ ũrĩa nagũkaiga tondũ ũkaiga atĩ no niĩ tũngĩtania nawe niĩ tũtingĩthiĩ kũndũ niĩ tũtingĩthiĩ nawe kuma haha tũthiĩ njabi-inĩ tũkiranĩire tũtingĩthiĩ acting niĩ acting cia nako kaba ũndũ ũcio ũikare na tigongona ritũ iyo no cia ngĩnjũria ingĩkĩmwĩra. o andũ marĩ njĩra yao ya gũcũma maũndũ mao ũrĩa maikaraga. Ona my friend wa itamenyaga kũrĩa acokire kũgĩa ucio nake anjĩrire ucio nake agũrire mũtumia wake ngari papacĩrĩ ya gũthiaga magongona nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio magathiaga o mũndũ na ngari yake nĩgetha mwakinya kũrĩa gũtirĩ hũkũrania matirĩ handũ manakinya na andũ makĩmamenya ũguo atĩ o mũndũ akaga nakĩ na mũtakaya wake magongona tondũ matianauma haha magakinya Naikuru matahĩtanĩtio wenyewe. atumia maũndũ macio makona mũno matianauma mauma wega matarĩ na mbara no gwĩ tũthuri twana twĩragwo nĩ Kamau ũrĩa etagwo Kĩmani wa Turako gathĩraibaga na maũndũ gathĩraibaga na ngũĩ gwako ndakwĩra kĩrĩa atumia mamakiragĩrĩria mangĩkũhe ũhoro-rĩ nĩguo ngĩmaka mũndũ wambagĩrĩria tu kaũndũ icio no amĩambĩrĩrie na kĩbungo gĩa cati no etha kwage thayũ tu kana kũhũrithia tu mũrango wa matakaya kũhũrithia tu ĩyo nĩ issue gũka kwĩhakĩra lipstick ngari-inĩ kwanja gũikũrũkia gacicio kana ito ũrĩa getagwo aikũrũkia ũguo atĩhakĩra ĩyo ĩyo nĩ issue gũcererwo ndagĩka igĩrĩ mũthuri ũcio atuĩke nĩaima ngari nĩaima nyũmba mũrango-inĩ atonya ngari etereire atĩ mũtumia nake oke nĩgetha ingĩre nĩgetha oke ingĩre rĩu nĩ rũgano rũngĩ akorwo ũikaragwo ta kwa Jesi atumia Ngai amahete hinya mũingĩ mũno nĩ makiragĩrĩria andũ acio no kaigua nĩ maikara na mũndũ ũcio nginya makue no mũtumia ũcio akoragwo etereire ti makue rĩ mũtumia ũcio akoragwo etereire
Edi akagera Gorojiru ugo ndeke agera ka freedom. Se gorojiru naka Gorojiru githemba. Gorojiru ugo ndeke tura. Takitura. Uikaraga onyongo igitaga. Ona moragagwo ni ironda cia ndandu athuri acio. Cio cimoragaga na ukorwo atindi marire through out aragwethera to mahitia here ni there. Nginya ona mawira-ini makoragwo guo. They are like that. Na mundu ungigukirira. No akira mweri. Na muri o hau muri inyueri. Ndui gukira kwi andu meciragia gukira ri ati ni haria tu wakira wagakwaria ndukaria kiugo na kimwe aca miario thiini wa kihiko ri ti gukira riu kou aca gukira tugaga ni gukira riu maundu maria mabata maundu mabata ugekaga maundu macio teko involve mundu ucio no kuria no uraria muci ucio ni arakuria kana uhiuhirio irio ukamwira ugathiuririra irio kwenda ukamwira rucio agekona macio no mathiaga na mbere no maundu maria tugaga ati ni maundu ma bata manyu maria maragio ni mutumia na muthuri wake they are no longer there completely dead mundu akaga maundu make na ni kuria athuri mombetwo guo itoikaga ni kumbwo kana ni kiundu gia matonyire thiini wao ni agukira muci ucio riu kwonagwo tu gwekwo ndu muna mucie mutumia akona kwi mabundi moka kwanendio nginya ngari kare mutumia agitue kuma atire ngari nada atiuragio gathuri gaka aca ria mutumia ni oguriirwo ni kire atia ni endirio ni endirio na ndanakirwo kana hihi endio iguru wengi kana endio guthii atia na kuri andu aru bamwira agera haria Kiambu hang'ania woe ngari hau ingi ni conversation iri kuriu ona kana ngari arakwa upgrade ri ona kwa arakugurira ngari ingi njegega ri you see that conversation is supposed to be there but riu ni kuri acio ngudi njiru na muoranirie kaundu gatari haria kari conversation igithira na ndio ndo tari na kurio ni orders ya heanaga muzi orders we meci koragwo imikari riu kwa igwa ndakura na ndo na ni murithia nginya magokona nake no amona maikarite hau mundu ari maikarite o methe ona ne gugwikirira waini no we ndiramenya ni acting ne ngudi njiru ne acting na nawikira nginya waini na arakumerie nginya haria mudance muthiuruke na kwenyitire nginya kiande muigua gakihiria gutu-ini gwaku no we ndi urakira ukaiga ino ni ngoma wakwa ndimui niguo tene mari mundu mwega mwarikania mwigire ngari atumie na arore mbere ndakigura nginya mwena waku ugiathimura ndakirora muthie mukinye nyumba aume aikire nyumba rugano ruu ni rwathira na no koigua ukaigua ati no muikare nake meri 3 kuria atumia maturaga maigaga cori ni undu wa maundu nginya matekire nigetha tumuone mundu kana egukiambiriria kurehe kugia na story mukagia na undu conversation mungiaria oko ni horo wa ciana mukaria thutha meri 2 ukaigua kwira na ndie ndikenda kuona undu tocio ringi riu arakwira na ndande tocio ndanina wacoka aririkana ni kibungo ni cati wa murengereirie tari kibungo kimwe thutha meri 2 araria tocio ni ndanina ro cio ni ndanina na ndikenda kuona undu tocio guku ringi mutumia ni amenyeririe uguo niguo aturaga mwathani ndakirirwo mĩeri 2 tu nĩ kũmũnengereria cati itana kibungo ati kuni kunjagira gitio ni mutumia uriku wikaga uguo tithi ngacambe na guku tiguo rakienda ni to nginya ukorwo wina ngeri uria makwirite unengagiririe cati itari na kibungo kimwe ona no urarutite kibungo kiu na ngatiwe akagira ni yundu we ni kuria kaundu kanini tu ng'ombe tu ng'ombe agagukirira teni ucereirwo ni gukama ndangiaria nawe ringi reke ngorire guku ng'ombe eno ekerie tari ngame ugucereirwo ku
kamura ona ndakorwo ndauma mahuti ndakorwo ndokai ndakwiria werute kubangaga mathaa maku we werute kubangaga mathaa maku we no we ng'ombe ukumicerithiria uguo yambagia gucokia iria mikiha-ini na ngorirwo tu no tumae tu nguraragia nigetha to ndigika ng'ombe yo ni uwi onayo ni uwi we ndithi kwanagia to ni uwi mathaa mayo ndikiri thai no ni uwi mathaa mayo inajua masaa na leo we by the way na ni mutugo ureruta najifunza mambo ngere we no tumae ma ithe wa mbugua tu no tumae nguraragia agakira agakira riu kuma hau tumae nguraragia na riu wakinege na nona ona itihitukite ndeka nyingi hitukite ni ndagika 10 tu kuringana na mathaa maria tukamaga na ndakorwo nginya ndera John oke nigetha andeithie gukamaga ici ingi koguo ndaikirie mundu utari wathie thukuru toi mathaa agakira kuma hau ndakwaria ringi na muguthie magongona na maundu maria mange mothe ni tondu tu nitukirie guka mathaa ma gukama ng'ombe thutha wa mieri iri oro ucio ni ndanina na ndukanacokerwo ndukanacokerwo guku ringi ondo mangĩekire ũguo o ihinda rĩu morania marĩrĩrie manungaga ruo nginya thakame-inĩ yao na gũkũ ũngĩ guothe acting sawa agĩkũ-actĩra no we nĩ ũramenya kĩrĩa muoranirie nĩ ng'ombe no rĩu tondũ nĩ wamũmenyire rĩ rĩu nĩ ũrekaga ruge arĩkia kwĩruga rĩ akeka atĩa akeihũra kaigua kwĩra na maũndũ macio nĩ ndanina na ngambĩrĩria rĩu kwaria ta hatarĩ rĩu ũndũ ũrekĩkĩte kwire ya maiguire tha. Asante sana. Home. Here ni there. Yes. Ando akimenye ndagikwirire tiga ni ati na ati riu ni ugikoraga ati andu aingi tariwo na aria mangigituika ati ni megutumwo gwaku magucereria mboitu ndungikimenda muno ndu no akimenya ka budget no gakiambataga ningi matiroka na kirathi ciana ciaku mana kuria kiria ri miena ĩrĩa ya kũrĩa rũgongo-rĩ kũrĩa njiguaga ngoni na mũndũ gwĩtora magĩgwĩta rũgongo-rĩ cioka na gũkũ-rĩ ciatuĩka nĩ cioka na gũkũ kaingĩ na kaingĩ nĩ iragagwo na itikaraga mũno no gacũthia na nĩ ũkarora ona no nyende andũ matwĩre nĩ ũiguaga itirendekana na gũkũ mũno na nĩ mũndũ hihi ũcio nĩ mũndũ tondũ nacio ciana icio itiũkaga na kĩrathi cioka ikururanĩtie na ũgĩcagi wothe ĩkairagwo no ndũtie nĩ wambĩrĩria nĩ wakuma tene ona ũngĩũria andũ arĩa agima makwĩraga atĩ niĩ nĩ ndathomeire kwa my auntie kana ndaikaraga kwa my auntie ngĩthoma-rĩ nĩ egũkwĩra tondũ I have some few friends and they are always even today they are still confessing it was not a walk in the park mundu ũkwĩra atĩ okire gwa tata wao nĩ kuo athomagĩra aumĩte gĩcagi atĩ athiĩ secondary agĩũka gwa tata wao kana college agĩũka gũikara gwa tata wao kana mama wao tae mũthuri mwanjĩrire atĩrĩrĩ mama wao akua-rĩ ona ndathire kũmũthika aca nĩwe watigirwo mũciĩ ndathire kũmũthika mama wao akua ndathire kũmũthika tondũ mwanake ũyũ agĩkũra-rĩ aikaraga kwa mama we no akĩnjĩra atĩrĩrĩ korwo ndaikarire kwa mama we nĩ angĩathire gũthika kĩ mama we mateco marĩoneire kũu rũkũngũ kũu nĩ gũkorwo na dust oneire rũkũngũ Etoto toke na tuo twagitonya mĩciĩ ĩno ĩkuo ya kĩrathi-rĩ mĩciĩ ĩno ngĩgĩkwĩraga ya kibahari andũ a metagwo kĩrĩa tũmetaga middle class icio nĩ thĩna wa bũrũri ũyũ ndakwĩrire mũndũ wĩ gakari kamwe gake na ka mũtumia wake-rĩ acio nao ndũĩ rĩu nĩ makoragwo na ka problem keho ciana icio rĩrĩa ingĩtuĩka atĩ nĩ cioka-rĩ nĩ iregagwo na itirekagwo na cikare mũno no tuerie nĩ ũkwĩragwo na nĩ ũkũragio igua mũndũ akwĩra atĩ niĩ akwa mathire kũrĩa memburi ona magĩcokio mekĩrirwo matatũ na metereire thitĩnji
Na nĩ harĩ na difference ya mĩrerere ya gũkũ taũni-inĩ ya kũrĩa icagi. Tondũ rĩu rĩ mwana ũranyua itumbĩ rĩ ona nĩ mũkũremanwo ati ngũthĩra rĩu akamũiria ũrugĩte. Na rĩu no amenya gũkũ matumbĩ maigagwo hau na tire mũgũrĩte tire 2 kana 3 mũkaiga hau na nĩ kũĩkaine mũthenya wa matumbĩ breakfast nĩ rĩna. Yes. No ũyũ one matumbĩ nĩ kũrĩ time table ikoragwo kuo. Yes. Time table ikoragwo kuo na nyendaga ũkĩhoro wa time table icio. They are there. No thiĩ ũrore mĩciĩ mĩingĩ ndakwĩra. Those time tables are there. Yes. Dictated by your wife and the children. Yes. And maybe the muiretu wa wĩra to an extent. Yes. Nĩ ũkoraga ciĩkuo. Rĩu rĩ time table ĩno nĩ yagĩũka na nĩ harĩ tena rĩrĩ mũrĩre wanyu. Mũrĩre. Yes. The quantity. Anga icagi nĩ kagũthaga nginya mũtũngi ũmwe rita 20 kuma rũĩ. Eke ora igata rĩo ndĩrakũhe ndũria rĩa ciana ciao wanaigua ndũmorie matigũkwĩra. Yes. Ũguo mũndũ akwĩranie ndatwarire ciana ciakwa kwa my sister ona mahũrĩire thimũ the following day. Nĩ marenda kũinũka. Ngĩmoria nĩkĩ kũhũta makiuga nĩ kũhũta. Ndiaga atia ndoke mahota ndiendie ndona ciana cia njoki witũ icio ndoke ciota niona ndakĩmakire ngĩmaka mwana ũcio mbere ya irio ciumĩte riko mbere ya rũcinĩ breakfast araiga atĩ anengerwo matumbĩ merĩ anyue karĩ nyoka. Nani ndaigire mainũke hwainĩ ndamekĩrire matatũ-inĩ ndambũkire matatũ ndahũrire thimũ kũrĩa kwa matatũ magĩũka makĩohagwo hau bara makuirwo tarĩ paco na ndeto ĩcokaga kũrehe thĩna mũciĩ ĩrĩa thĩna mũno no we nĩ ũĩ. You know. Yes. There has to be nĩ hakorwo na problem no hakorwo na mũtumia kana mũciari kana ũrĩa ũhikĩtie ena ngoro nene mũno. Yes. Aya tũkorwo tũtũ tũnini rĩ tũtũ no atuona rĩ nĩ marĩ ka problem ga kũhota gũcontain ciana irĩkũ ona gũikarania nacio. Ũgakoraga atĩ ndarahota gũtolerate ciana irĩkũ ciana icio. O rĩu ũraria ũhoro wa ciana ciumire na kũrĩa gĩcagi nĩ mokire na gũkũ mwana ũcio rĩngĩ mwĩthambĩre wake nĩ wawona nĩ wakĩra ũgacoka iguaga mwamũhingũrĩra cawa ndũĩ rĩngĩ ndakĩraigua cawa ĩyo. Yes. Either igima kũu wamũria kũrĩa nĩ adventure we ũratara mbiro ya maĩ na thitima. Yes. Ũcio ũratara ndarahota kũhũthĩra facilities iria irĩ mũciĩ ũcio wega tondũ ndacimenyerete. Na nĩ anyuaga iria. Yes. Tondũ ngũkũ nĩ magĩkamaga iria rĩingĩ kũrĩa gĩcagi. Nĩ makamaga gũkũ ũrakĩra rũcinĩ by the way oyo nawe ũmaruge irio ĩrĩa mũrugaga cai akambia kũnegena ũkiugaga ũrĩa marĩ etĩi sausage wamũhe sausage igĩrĩ mwana ũcio nĩcio wamũhe wacoka amwĩkĩra tũnyamũ wĩkagĩrĩra ciana ciaku atĩ kandathi karĩa kanini karugagwo nyũmba kaigana ũũ wakona nĩko wamwĩkĩra atĩ rĩu atĩ marĩ etakĩrĩa ta ciana ciaku akĩrĩkia akaumia mĩeo tondũ gĩcagi arĩaga andũ maigĩrĩra ngwacĩ 3 na agacoka agekĩrwo ngima ya nyeni breakfast tondũ nake no arĩa batia mũrigo wake wathara renda oke aikare gwaku ũrĩa aikaraga atĩ ũrĩa ciana ciaku cikaraga matingĩikara ũguo matindaga ngĩmu-inĩ matingĩikara ũguo na nĩkĩ mũndũ kĩrenda o wĩra kĩo. Yes. Tondũ ũguo nĩguo arĩ arenda o wĩra haya rĩu nawe wacoka muonia ti wĩra nĩ gũikara hau kĩrĩa-inĩ rĩ TV-inĩ rĩ rĩu ambĩrĩrie nĩ kuonio ciana ciaku games rĩ no niĩ nyamũ ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo atĩa PlayStation PS rĩ rĩu ũkwambia kuwa mwana ũcio ona nĩ mũru tondũ ciana ciaku nĩcio mathaa ma kũhinga PlayStation ciambie kũruta mawĩra marĩa mangĩ. Ũũ nĩ hĩndĩ ya mĩona nĩ hĩndĩ marathaka game ya kũragana nĩ hingũonio ũrĩa ya mbere na nĩamenyita ũrĩa ĩthakagwo ena controller yake mena kau kangĩ kao makanyita controller ũgakora ciaku ikĩhata acio me nyũmba magĩthaka na kĩrĩa koliangania meku wako kwa nyumba kwa playroom ati wanafanya nini wanacheza PS na iwe na wasiaku nĩ irahata kũhunja nĩcio mathaa ma gwĩka atĩa makuhata they know that. Yes.
Leo ciana icio kaingĩ na kaingĩ unless uge na mũndũ ũkwata kũmatolerate kaingĩ na kaingĩ moka na gũkũ nĩ mahũndũragwo marokĩte gũikara kiumia kĩmwe kana igĩrĩ magoka thutha thikũ ithatũ kaigua nĩ merwo mainũke tondũ inyuĩ he handũ gwatuĩka no nginya mũthiĩ na ciana ici ingĩ nĩ nĩcio mba igoka ikanyitwo nĩ gĩturoma ciana icio ũkaigua twerĩ nĩ twathuguma ũrĩrĩ twakoma ũkoragia nyina kaya mathugumaga tondũ rĩu rĩ nayo bedroom ĩna kĩrĩa ciĩtagwo ndũ ĩna gypsum na madaulaita marakana ngirini mangĩ magakana rendi mangĩ magakana te mwana ũcio akanyitwo nĩ turoma ũtukũ agathuguma ũkamaicia ngari tondũ gwaku nginya kana kanini gatithugumagwo rĩrĩ ũraga kũrĩa kwa nus halo Hello. Sasa mzuri sana. Si hapo ni kwa matatu. Unataka nikusaidia aje? Naitwa Goiri. Nilikuwa nasema, si mkipita hapa nini hapa Manguo. Si unaweza niwekea viti ya watu wawili hata naweza lipa tu saa hii na ni watoto. Wanapelekwa Naivasha wanaenda kuchukuliwa pale nini. Unaona pale Heritage? Hapo ndipo watachukuliwa. Basi tuma pesa tutakuwekea nitakuwekea. Ni sawa. Watachukuliwa. Ukahurira Njoki wanyu. Njoki? Nĩndamekĩra ngari tondũ rĩu rĩ niĩ ndũranjĩrĩte nĩ marathuguma haya na matakĩrĩ mathuguma gũkũ matagĩthugumaga ũrĩrĩ ona rĩa mũico itakĩrĩ mathugumire ũrĩrĩ rĩ atĩ mathugumire rĩ gũtirĩ mũndũ ũthugumaga ũrĩrĩ gwakwa niĩ ndũrakĩnjĩrĩte matithugumaga ngakorirwo nĩ kũmũmaheire cai mũingĩ ũtukũ matirĩ kĩndũ manyuĩte no rĩu rĩ gũkũ tũtingĩikara na ciana irathuguma na rĩu nĩ maraingĩhia wĩra mũno wa mũirĩtu wa wĩra uma nĩ ciana wamenera kaĩ hau nĩ kũmenera ciana tiko mamena atĩrĩrĩ maregete gũtiga mathugumo gĩcagi-inĩ aiga ndamamena nĩ magĩũke ngũmeterera meterere maroka nĩ ngũkwĩra ndamahaicia ngari sawa nĩguo ndagũtigĩra Ngai mũtigĩre Ngai tondũ ngĩratigĩire mathugumo oiguaga kwego kwĩna function ya kwa your sister ori andũ nĩ megũkũĩra matigũthiĩ ndigũthiĩ na ciana ciakwa itigũthiĩ ciana wabangĩte no kerwo nĩ cigũikara 2 weeks inoka mabangĩra nguo cia 2 weeks mabangĩre nginya cia 2 weeks yes moke makarandi gũkũ 4 days ũiguaga atĩrĩrĩ waboi witũ my sister kwerwo atĩa gũtirĩ na ũru wĩkuo ndĩo mũciĩ niĩ ndikĩrĩ o harĩ nĩ wamenya gũkũ ũrĩa kwĩna ihoru ona by the way ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Baba John nĩ arambata na akambata Saturday na rĩu rĩ he kaũndũ karĩa yumĩrĩirwo na ithuĩ nĩ tũrathiĩ rĩu tũreciragia atĩ Saturday rĩ tondũ ithuĩ tũgathiĩ Sunday rĩ nĩ akambata na ciana ciaku cika nĩ ciakambata nacio ici ingĩ nĩ tũrathiĩ nacio ciakwa nĩ he kaũndũ karĩa yumĩrĩrie na he handũ tũrathiĩ na kaĩ mũtagĩthiĩ nayo na my sister na nĩ wakĩhikĩrwo mũthuri wĩna mbia Baba John araigire ndaramabangĩte tikũmabanga macokanĩria bedroom marerania atĩ ciana ici cia Njoki witũ rĩ cia Njoki wanyu irarĩa ta kĩrĩa ta mũthwa gũkũ na nĩ maroragire gĩcicio kĩmwe kĩa ndirica na mũbira tondũ mũbira ũrĩa ũhũragwo nĩ ihĩĩ ciaku aya maragũtha na hinya biũ na maracokire he mahũa maratuire mahũa ũiguaga memega manungaga wega mũno me kũu matuĩte mothe nĩ gũtua matuĩte na gũtirĩ ũndũ matekĩte tondũ ona nĩ makũgonyoreire exhaust ya ngari na kũhũra na kũhũra switch cia kĩrĩa cia thitima na kĩrĩa na nyundo kũu maikagĩrĩrwo we ũmenyerete rũcinĩ gũkũ ciana nĩikaimenya tũsausage na tũtothi gaciraici ũguo ona ciũkaga kũnegena ona ciacokio ciũkaga kũnegenio atĩ mami ona nĩ tũrakenire twacokio kũu mũndũ mararĩaga magacoka magatũhe tũirio tũnini andũ acio marĩaga tũirio tũnini na ndũmenyaga kana macokaga makarĩa rĩngĩ mũndũ etoro kĩgĩaku kĩrakwĩra ũguo nayo kamena your sister ũkamũmena nakũingatĩire ciana gwake na nĩ wametĩtie ũgĩte mwakĩhinga thukuru nĩ mũgoka ciana ciĩtagio nĩ amacũwe acio kaingĩ nĩo maciĩtagia
macio na riu ria megicagi makioya iria ciumite ku town makioya icio no mumomonyoko wa kuma mwena uria gukana guku ni uko wi mukunderu muno ano riu ri ciana cia boito ri ucokaga kuigua kiu giake kinene ni kirahurira waku ruhi na riu ni muthuri ukirerwo nake agokaga kuri tiriri ciana cia your brother ciuke guku gwakwa kuhura ciana ciakwa uru waigua wakwa huritwo nginya ona ni ndimuhuraga ayo kahurira your brother andu aya rucio ni ngamatuma tondu ndirona ta andu meiri oragani ni oragani yangorire ongiendire kunyona wagwa tiga ciigwatio wathie gwatura riu ni woka urenda riu ati ndirakuria na ihinda riu riothe uratuire ku tiguo uratuire ku ihinda riu riothe exactly na ni ukiwi igukihuma ndiri muti tombaga na kaingi ona ungiatuika ati ni ukena mundu ucio ni agithie handu hangi ni akoragwo ningi akigerageretie gukira kana kwina soft landing kuri andu aria mitiri oi na tondu ni agutigite we kuga akoragwo ethete ungi muhutha huthu gugukira gukoma riu koguo ri ni akoragwo amenyete akamenya riu hatiri undu ungi kindu kia mbere athiete kuria itaramenya ri reke athie kuria joy agikora soft landing ri na ithiti ogicoka kuigua rimu agikuo nao magikunya magwe ndwe murimu wa kira ni wa mucoka ni gwo ria mundu yes and yesterday gwiciria thiini wa news ni ndiraiguire kuria Kiharu ni ira ndaiguaga kuria Kiharu no akimenya Mr Dende ni aroire arimu aria thukuru cia performete wega aramekira ndege as we are speaking these teachers are in Dubai enjoying the desert ride na ndirarora mau gatagati ka maundu maria marathie ku enjoy kou ndirona package yo ina matuko nduko 5 night fully paid stay in Dubai 5 nights kwa kuni ukomera itanda cia Dubai thiko cigana thiko ithano na mena a half day Dubai city tour na hena marina atho cruise dinner and entertainment kwa wani kuonania ni mekurira irio dinner yao ni mekurira meri-ini zeini thitiguo na macoke mathie kuria Burj Khalifa na mena desert safari with barbecue kana BBQ ni nduraza usomera ndu BBQ ni nako ni barbecue ni barbecue dinner BBQ gucere barbecue dinner ya guzini kura desert ni ni mama principal mathukuru iria irekite wega muno true to it na ni gutwika recognized ni ndu wa their efforts ciao ikorwo ati ni mahotete gutwarithia thukuru ciao na mbere na mathukuru macio makaumira me mathukuru mara perform ura kwagiriire na mwene day schools which are performing very well thiini wa mwena wa Kiharu na ngwicia Kiharu ni mekireire muno uhoro konainie na githomo kiuria kinene ni atiriri kwanyu kuria mukurwa-ini kagucia ri na gwitu guku Kiambu mundu gwitwo Machua ri mekireire ki kindu kingi stand out tondu riu wakianiria indo ciothe ndumenyeka na githe tiguo ndumenyeka no takagucia ri ngwiraga ngituikaniria barabara ino ya haha hanyu kwambatira njira wanjirie ndugeraga ri ino ya Murang'a aiyuritie billboard ku nginya cia karabati arahingurire ole kugani akite karabati tiguo
agite Karamati kore gwito Gatundu ri Gatundu gwa Kagombe South gwa Kagombe ri Kagombe akiruga biaki agikiuga atiriri ino riu nio undu uria flagship yakwa ati kira yarogama 2027 njuge ni ndikite ona mundu gwitwo Ndindi outright ucio ni undu wake na gwikaine ambiriirie na guthondeka nginya irathi igokaga ikerorerwo na githe tiguo andu maumage Rift Valley magoka kwirorera ki irathi is very passionate gwakinya ni horo wa githomo mwena ucio akirehe horo wa ciana kurihaga 1,000 cia secondary school igakoragwo gutire kindu kingi ciana icio ireka atia iretio na ndiramuiguire oha akiaria horo wa githomo na akauga atire thirikari ino nayo ri ndikoretwe kiaria ma tondu tariu ati irorete kuongerera githomo especially kia day school na gikiro kiigana ona kuria mwana ucio arikoragwo ati ni ahinyiririka ona makiria so it means that these people kana mundu uyu he is very passionate when it comes to matters education leo kioria ni atiriri aya itu ri aya itu riu ucio ni mundu oya andu arimu ama propel ambekira ndege-ini arimu ni ndiramenya kindu no kota 50% 80% ya ona ndirari na nyamu icietagwo kiria cia guthie na nja passport matirari na passport tondu maybe he or she never saw the need ya kumana ki ndari age na reciria riu ati ni akauma nja wa bururi ni akauma nja riu ta imagine na mwarimu ucio riu gwikinya January agicoka gucemania na ciana icio na acoke oke ena arutani aria merungu wake acoke amenye ati hari ona maundu mangi mera ni na uti uria araiguire njira atiri nduwi tareke ngwire nduwi andu matimenyaga tariu nduma ri nduma nduma nona nduma nduma iria ungiria haria Mark Hotel no anyita no ikorwo nduma oro yo no ukimirira Dubai eta barbecue ri it means a lot out of this world it means a lot riu arimu aya ona maundu maria mekore na story iria meguka nacio ri ni story ona cikwambatiria profile yao na ni meguthikiririo na ni ekuonekana atiriri hard work rewards hard work rewards na ngikona ndronwo ni thi ngimari there are people who are just close to you who are seeing whatever you are doing the tiguo na maka appreciate no way tariu let me tell you one thing ni hagirire kindu kimwongerwa manakio ndagirire gukorwo na kanyamu ngikatia ungirugamia ugakiugaga ino ni flagship yakwa tariu kwe mundu kuria gwitu heanaga ngurwe no anyita na bataraitha na bebe hindi ya mahanda gavana wa Matangi ni oikaine ati kwaura no nginya heane mbembe kwara akuheana ngurwe no anyita you are getting it it's known tondu no nginya ni hagirire ugakoragwo na kaundu ati ni ndarumireire o tondu kiharu ri kiharu to mathukuru irathondeka to irathi irathondeka ungithie nginya barabara cia kou very good ciothe to barabara ona nginya umete ukiingira constituency yo no igwa nginya muthiete magokona na kou ukaigua atiriri na kai twakinya kiharu ni tondu oko ni tuma barabara no onorore iria ithondeketwo uria mathondeketwo ni kuona kwina wira uria katia urarutwo na tutiraria tu uhoro wa kirathi aya itu no turona mawira mararuta ri niki mangirugamia turoga flagship yaku ingikorwo iki niki ciana ciaku na mutumia waku mangikuria kiria wikaga we mo member wa kiria ungimera ati akaundu ungirugamia uge gaka ni gakwa nie ati ni ndambiriirie undu uyu na ona ingirugama njire andu ndirabatara guthie kumuonia ni moi people know no riu ni tukorwo ringi tutukanite muno na tariu kurega ningi ona kwa appreciate riu maundu ta maya because kwambiriria kumenya ati no mwarimu uriku na ni thukuru uriku urathomirwo tariu no kona ngiuria Kagombe omuria ni thukuru uria uriku ureketwo wega akwamba kuhurira kinyita kinyita nake uria wa kirumba riu ni maundu ma Gatundu
Ndogwara ndo ria kugea na confusion de batheri yo tondu ndi gatundu south nimekugea na confusion ni agiru kumenyeka ati this is exactly what we are doing na kuriwandi riu maundu ta macio is so nice and it feels so good na to hari arimu tu nginya he ciana kuiguaga ati thukuru wao ni ura recognize-rwo every best performer na mwarimu wao ri aroywo kora mwarimu ucio akimera next time no anyita turereirwo tondu ndiragecire ningi ndi agagitwarwo wacio aca ni ukerwo riu nakuo rita riri tugutwara arimu a subject iria ringi irekite wega yes ukaigua next year ningi kwena angi marombukio na ti kaundu kanini arimu atano ikomi ri arimu 10 tamaheo no mahete mbeca nini ri ndukimaikirie meri meri ndukena hwari ona ni mita igire icio coko mainengere tucopenyi uguo na magicoka riu ningi ndwika ati ndungikira mundu acoke uguo enyitaneirie acoke gwake aimite Dubai no nginya akenie ciana ciake na akenie aria angi nao tiguo rithi ndukena kuri recognition iyo is so nice so good ni hekwenda andu ona atongoria itu ri ona ikorwo ndukiri na maundu manene we orona ri ndugiethe mikorobia matware Dubai kana arimi a ng'ombe umekire matware Israeli magathome moke mateithia aria angi matiga and it happened by the way gwitu gatundu ni kuri andu matwaritwo ni Chege ni ndiria ari iguite no ire andu akiwata Israeli amatwarire Israeli wagathomera thuri acio ekuririkana na thuri acio na thaa icio ngiikara nao ri they will tell you whatever they saw and some of them even are practicing maundu maria mathomire Israel gwakinya ni uhoro wa urimi they are doing it tondu maundu ti manene ta ona no unyite andu ta 3 kana 4 aria mareka wega tuge okorwo ni ta kundu tuge ta githunguri okorwo tuge ni let's for example githunguri kuria kurimagwo iria take them to nini adwana kuria kwina kundu kwina commercial uhoro wa dairy farming venture icio international woe andu tana kana andu tacio 10 mabatia a Israel nigetha mathomithagia aria angi mwathie baratha ici muthiaga ri andu acio ni maritagwo magoka hau magoka na makahota gukorwo magicenjia matura macio na ni muriririkanagwo ni murikaga atia mutakumbukwa no riu ti maundu maya mangi basari tu basari ndiraheanire basari ya 60,000 andu angi ndimeyathira okoragwo wiki nona barabara ta iria twitaga cia thirikari nene nicio mokaga kuga nio marahingura uiguaga mundu akirakaiga ni turathondeka barabara ya Kiambu Road kuma haria Muthaiga nginya Ndumberi akiroko president nake agoka ona turamitua nduoka ri njui okarigwa atiri mubunga wanyu thira wake ka urari uriku arona ni arari na information iyo thira wake urari uriku tondu barabara tondu ndingigithondekwo na NGCDF cannot na rĩo igua barabara ta icio na ni irathondekwo ri kana na ni irako ucoka kuigua na tirombing ya mubunge wanyu aca macio maundu mathiaga kuhitukio ni cabinet maundu ma cabinet koguo ni maundu ma kura na kera nici twarite nyamu icio kuria kuri cabinet ini cabinet kahitukie ni thehitukie budget iyo tita mundu okite kumwira ati ndirenda kiria thika rudie tuo kiria ndoka ri njui ana tero la higori we mubunge wararia kuga nituraka barabara iyo ira yaku kuhitukira Kiambu turabigeria rari na tumenyitithania na Mau Road ogarigwo ndikieka na roga msabana ni arenda kuraidi na kaundu kau thina ukoragwo wi hau ati namba nene ya abungera twinao nduri kindu ngihota kumurugamia nakio ati uge atiriri u niguo mwerereka wake njira ino ni wendete muno ino ni oneka wi passion yake ndungimimenya taru kururia no umenye passion yake asa mbona tocio witu asa
kana uko Facebook ukimenyera kou na kothi ya ini wasanii toguo dada Zara eke gwire no kinya kono no wiguage mundu akirwa na akario tari ungithie Murang'a kwi andu magwetanagio na mai Gitiguo ati ng'ania no watureheire mai exactly ati gutire gaturaga Murang'a utari mai ma tap wathie kungi ukaigwa andu makiuga mundu ucio he was very passionate na gutigirira ati andu aitu ni matuika settled na ni maheo taito cia migunda ukaigwa makiuga tiga ni ng'ania ici taito tutingionire iki undu kia muthemba ta ucio ugakira ukaigwa mundu ucio ni endete githomo muno koguo ri turari horo wa Ndindi he had a passion for that uginake ni mathibitari ni agerithitie ni mathondekithitie kana ukaiguaga mabara kiundu kia muthemba ucio no ri ndungihota kuma pinpoint ate uge uyu niguo undu wake asa akoragwo everywhere na maundu mothe makwa mari unfinished business wa hari ureciria kumuiga ukaigua ni ta dada Sara ukaiga na mundu ucio ni endete aini ugikirakira igoti na Huduma Center riu ndungimenya where tondu karaini no gakorwo gekega muno gukame because ndunginyitaniria maundu mothe ati tuike ati unyitanirie mothe ni haha na haria ni kohoro kanini haha na karia kangi haria yes na kwa sawa sawa reke tukione gwiciria mundu gwitwo Kimani George make wa hundu kari ni agatwethera andu acio ndegugituhonjera andu acio nigetha twire mwagora hanaga atia matwire mwagora ekaga atia ahanaga atia thiko 5 Dubai uriheirwo all expense paid ri reke nduke tiga mwiri waku na nguo ciaku atwara kou na muri na amahendi maria mangi na no igwa ni meguthie desert safari no mekurira dina marina thao no mekurira kou neo ni dina mena barbecue yo tuko kuria desert inde ukariania na tung'auru kiono kiu akirekiega muno ono gicoka guku kiigua ti we bado no we headmaster wa thukuru ucio exactly ni ati ni ugwikirira utigirira ati mutinauma hau murari na ndikiwe kana nyamu ndina thoma ngirore kana nirarorete mwena wa drinks na pocket money mwena wa drinks asante.